Mihang'o barabara-inĩ ya kuma Murang'a gũthiĩ Sagana itũũra-inĩ rĩa Gakonya nĩ yambire kũgagaya thutha wa aruti wĩra arĩa matheragia gũkũ kũhithũria nduthũki mũthemba wa nguruneti ĩrĩa ĩtakũhũthĩkĩte. Arĩa mahithũkirie nguruneti ĩno nĩ matarĩirie kĩmako kĩrĩa kĩmatũngire thutha wa kũmĩhithũkia na ũguo metie ũteithio wa narua kuma kũrĩ borithi. Rĩu ndĩ mũhang'o-inĩ ya gũtũgũtarĩ ndathi ndeka nyeki ũguo ndona kanyamũ ke hau ona ndingĩkwĩra nĩ ta gatũĩ tondũ ndinamenya. Ndacoka ndeta mũirĩtu wĩ harĩa ndamwĩra oke arore nĩ gatũ no oka njĩra kanyamũ kau onake ndarĩ akona. Mũhang'o-inĩ ya gũtũgũta barabara arabu mũirĩtu ũrĩa eka atĩ ona kanyamũ mĩhang'o-inĩ yake ya gũtũgũta rĩu nĩrĩo wanjĩtire anjũria nĩ ndũĩ. Niĩ ndamwĩra tũrũge tondũ ndiũĩ nĩkĩ rĩu nĩrĩo twĩtire atumia acio angĩ. Tũgoka rĩu twora ithuothe tondũ tũtikũmenya kana nĩ ndũĩ. Mwena-inĩ wake kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Kenya augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gũkũrana nũ ũngĩkorwo wamĩikirie hau na arĩ na itanya rĩrĩkũ, kuona rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa matharaita marĩa makoragwo makĩhũthĩrwo nĩ ekinaĩ gũtabania njama. Inakaa inaweza fanya kazi lakini hatuwezi thibitisha. Kuna wale wataalamu ambayo tunatarajia wafike ndio tuweze kujua ni ya kutoka nchi gani na kama inaweza fanya kazi ama iweze fanya kazi. Maya magĩthiaga na mbere Kinyua ũrĩtie mũingĩ kũhũra riboti mangĩona kĩndũ marekwĩra nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ gũkũ ataramu magĩkinya gũkũ na gũthuthuria nguruneti ĩno. Tu ni kuimisha wananchi kama vile pia wamepata wakaweza kupasha habari. Mtu yeyote akipata kitu kifaa ambayo anaona ni aina ya silaha vile wamefanya ni jukumu mzuri na hiyo ni mzuri. Tuna waambia wananchi wengine wakipata kitu kama hii wapashe polisi habari ama chifu wa area ndio isinje ikawa kwa mikono mibaya ama isinje ikawa na madhara kwa wananchi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.